muine taruge kira gaka gaku ate message cithe igathie after 24 hours ri iguthie thimu-ini cia mundu ria muguchatite nake no anyita ru kogo ni ehera kogo iko ringi ni gwikitie kaundu koru thimu-ini yaku na mundu ngia share ri no nake ni gwikirite 24 hours ri iguthie eherete neguo ate kau ni guteithiriria itharia muno na ndora matumaga message citari njega ta riu hari andu metagwa Baba Gloria Baba Gloria ni kiekite Baba Gloria gwika uguo kamite-ini ya mathiko kamite-ini ya mathiko andu magicangithia mbia agathia koyo angagucira eroragira tuca twa waganu gaca kau ka waganu ri akihinya send gagithie group-ini iriku iria ya mathiko andu menyitago Baba Gloria ugeko ugatume Baba Gloria riko ni hindi no ri akorwa atumite utuko na ni ekirite 24 hours ri ni gagutharuka kuri andu kwi group-ini yo othe guti mundu gotagwa kona. Thank you. Haya tucoke gatheti page ene kikiriro no ria cekerirwo rito ni The Standard ni muthigari uroraganire killer cops last call and love turned sawa atiarai na mwendo wake uretwo Karo muthigari uyu aretwo Benson Ibatu ni arakoretwo ahurira kazini yake na makaria thutha ucio arathie kwa mwiritu uyu gwitwo Karo tika ni mutumia wake kana ni mwendo wake gatheti ruga partner ru partner na gikotwo kuga no muikaranio ni munyanyawe munyanyawe niko arathire arauraga mwiritu uyu aracoka arauraga andu angi na ingi ao ni anake aria maretikite mbu kana maretikite nduthuki anake anduthi atiriri Kamau aracoka areuraga we mwenyewe gatheti iratwira atiriri nginya Nation wanyitania rugano runa Nation iratwira atiri mutumia ni arahahuragwo ni muthuri wake na muthuri kwanja mukoro uyu muthigari mukoro uyu ari na cira wa mada aina cira wa kugoragana urari gotini rathia na mbere ugakirigwo atiriri we muiritu na nituraigire haha muthenya ungi tiga guikara handu ona mundu uri ahana tondu turerwo atiriri it was a matter of when niturone wako mutumia ni roino akoragana tietika ni akuragana niturone akuragana no riu hana hori no njokerie murigo uyu borithi tondu angikoni maroi ati ni muru ena machungu ena marakarari na ni maroi ti matter of when ni not if ri mararegete kwa ikinyo mbere niki wa mbere abehererio mishinga tariu aroraganire na mushinga wa thirikari na ndarari njute aretekiririo niki aume na mushinga wa thirikari na ndari wira tau ni tani ukore na indo na microphones na nginya kwitege kamera ke mugathi na kiona hareka maki na nduri wira na you not on duty to muthigari atari njute ndagirwo kwa na mushinga wa thirikari wa ara niki areka na mushinga atari njute ici ciuria ni megucokia onao na thirikari taru nona reke igwire na Kamau ni wega kugo tutiotete kurora taru no mundu na gathina ka mutwe tutiramutekira kia mukamenya ngiona ni korigi taru kamenya githiji ni arekagia raini na ti mahitia toni kurwara ni twagiri wika tukirora mundu cio niki areka na agasupportwo taru muthigari uretwo Ibature ni ararakaraga na ihenya muno kuhiukirwo arari kuona marakara moru muno ni maronaga mundu ni ararakara na ihenya taru ko hindi anyitire mwiritu ucio Karo juere ko akimithiora me borithi iyo ya kabete ni muthigari muthigari Karo no muthigari acha Karo ara ni mwendwa wake ni mwiritu moya nire na kuka ngemira fuini akimwigira kirafu arai mundu party na niguo gatheti ero riu ndio party munyanyawe no ni ararakaraga muno uyu Ibatu arai mundu wa kuhiukirwo na nikio ni njoroge ngikona ngira Karo kanjira kwaje kama no tukora turore nditi wega athire akigucia mwiritu ujure akemithiora andu makiona nona mwiritu agakaya ni ruo no aya marauga ati it was a matter of when not if hindi wekire cieko icio rituo magenu mundu na thina wa meciri haya Daily Nation irauga atiriri itonga cia Gikuyu Mount Kenya Foundation maraugire Raila niwe mwega kuoya giti gia president thutha wa Uhuru Kenyatta koguo Max cia heano matirari interview ukane athire kwi Mount Kenya Foundation na Raila ni athire kwi Mount Kenya Foundation makiro ikara haria magekithio interview Raila arageire ndugamu rethia uthomo ni ndetari waki na wakiri na engineer aya ange gucia ni kana D uka maragwire Raila beats Oka
to win tycoons backing for 2020 no igwa tycoons ijorogere ni andu mena indo ciao ni andu mena tycoons ni itanga ni mundu withukumeire na cio the gutire ito acio metagata Mount Kenya Foundation matogoretwo ni mundu witagwo Titus Ibui ni Ifoi ka ni Ibui ni Ifoi na ucio gene moyo ni uriko goko tuli ucio gene nda kuri undu areko kirega Peter Munga wada haya riu ri ndega kakiria kare ni gakinyitie Uganda na tikega kariko karetwo atia kakiria haha gatheti-inĩ ya Nation Omicron Uganda na tikega tikekoru ya keja kareo haha ateka kadero ri nja ruri mwithemere na kararehiro ni mauga maraimire kuria South Africa maroka kou auga ni andu a Nigeria ni ya tuhinge mihaka rukeja ni tuhinge andu mugwanja tutanga hindi ya thigo kuria ndakona ira twari horo wa njohi njorori wiro uri urutetwo kundu kou njoroge Inooro ni rui kuria njoro na Ikuru twari horo wa njohi ndo aririkana ni magwite urito wa thirikari ndigo ciria ni mathie nginya gwito ikino ni mathie nginya kundu guothe kwina njohi nyingi muno na makwa kuria mango ni mathie njohi ni thire tegio ni twina muthuri etagwo Jonyo tu no wakuma kuria Muranga tukirora cioteti we muno na ni twina mundu gwitwo Peter Kamau Maina Peter Kamau ni wa thaa Limited no muthi ni memerekia murihire na ndrekire guo nigetha ndrehithire chini ya maji ndathi nginya kuria raiga arenda kwendia mugunda ndirawionera koguo wena wega kwendia wanjirie mundu aragia ndeto arueire koguo cio ni gutuhe wega mugunda cio wa thaa Limited marendia na maundu maria mekoma gitwira ni ndathi na ndiro ndirawona na tondu ni memerekia murihire ri Kamau akinya ri mumuhe kahua aheo kahua sawa niwega muno nikahinda guthomera mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa riri ritwa riakwa ni Njoroge wa Gerenji ni gututhukite gicanjama icera-ini ria munini wa President William Ruto kaunti ya Laikipia nyanake cikuite kana irakuite bandiko cia mutongoria wa tene wa gikundi kia Mugeke Maina Njenga cikiugiriria atongoria makiariria muingi no na kuri ugo Ruto urio utahithite kana utanahitha marakara make ni aroririe Maina Njenga na mundu wothe ureririe kiama kia UDA agitonya handu ha guthukia micemanio yake. Harun Njoroge wa Maina ni mwandiki wa mohoro na ni aratariria wapo watu wa bottom up hapa nione bottom up. Munini wa President William Ruto agitwikania matura ma Jefi Gatudia Rumruti Mutaga Thufiri Kinaba Tadare Gatirima Kinamba mnasemaje Karadi Muthengera Gatero na kwa Wajiko akiuha aikia akura wale wanakubali uchumi nione kwa mkono wale wanakubali uchumi amwe atongoria aria mamumete thutha maugiriirio ni nyanake iri na ibandiko cia mbica cia Maina Njenga uria uramatha giturwa gia seneta wa kaunti ya Laikipia na tigiti wa kiama gia KANU. Harambe UDA hapana no hapana siwezi kukubali. Kwani mmekuja kutupigia makelele hapa? Mutugo uyu wa nyanake icio tumurite marakara ma munini wa President agikumithia nyanake icio. Hapa kupiga kelele kwa mkutano yangu. Kila mtu apange mkutano yake. Ama namna gani? Tunaelewana? Hapana. Apange mkutano yake. Hii mkutano ni yangu. Ruto na gukiri uguo augite kiama kia UDA ni kia mundu wothe na akongerera ati ni anyitite ugeni kinyagia Maina Njenga kiama-ini kiu agietha giturwa gia seneta kiria kinyitirirwo ni seneta John Kinyua uria urenda gugitetera na tigiti wa UDA na ona akendericite mbukirira cia nyanake icio. Sisi tuko nyuma ya Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto na tutasimama na yeye leo, kesho na hata milele. Kelele zingine unasikia huku ni kelele za mashindano na mashindano kompero safi. Sasa mnasema Maina Njenga
si basi akuje UDA ama afanye nini? Na kuona Laikipia ya ithũĩro na ya rũgongo nĩ kũmwe gwa kũrĩa gũkoretwo na ũhaguku wa ũgitĩri. Ruto nĩeranĩire atĩ nĩegũteithĩrĩria kuongerera maabithaa a ũgitĩri Olmoran na Kinamba, o hamwe na kuongerera thigari cia mũhohio, hamwe na gũteithĩrĩria kũhũthia thogora wa ũrĩmi. Laikipia tunataka tuongezewe NPR kwa sababu tumekuwa na shida ya security hapa kwa Laikipia. Rais wetu wa tano, tunakuomba kwa heshima, ukiingia uwe president, tunaomba uturudishie NPR wetu ndio tuweze kupambana na maneno ya security. Tuko na shida ya insecurity katika hii dunia ya Laikipia. Tunataka kukuomba ukiwa rais, tujenge GSU headquarter katika hii dunia ya Laikipia North. Tungetaka kuchukua nafasi hii kumuuliza Waziri Matiang'i aweke usalama wa kutosha katika Laikipia. Hii shida tunaya hapa ya changili ambao wanatumaliza kila wakati, tuanzie bottom, na tukianzia bottom tutamaliza hii ukora yote hiyo. Mimi nataka niwaambie tutawawekea askari wa kutosha, na kama hawatadhibiti mambo ya usalama, hata ile NPR tutarudisha, ndio kila mtu aweze kupata haki ya kusimamiwa usalama yenu, ya watoto wenu, ya mali yenu, ya mifuko yenu, ndio tuweze kusukuma mambo ya uchumi mbele. Ruto oho nĩanyũrũrĩtie ang'etheri yake akiuga gũtirĩ wĩra marutĩire mũingĩ rĩrĩa marĩ na iturwa nene thirikari-inĩ, na ũguo mũingĩ ũrenda mũndũ ũĩ kũruta wĩra. Agĩtiriha kambĩini ciake cia thikũ 4 kaunti-inĩ cia Nyeri na Laikipia, mũnini wa President William Ruto aratara umithio ũrĩa agĩa naguo wa kĩũteti kaunti-inĩ ya Nyeri na gũkũ kaunti-inĩ ya Laikipia, ageka ithabu rĩa ũrĩa athiĩ na mbere kwenjera mĩri ya kĩama gĩake kĩa UDA. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ taũni-inĩ ya Kinamba kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Nĩwega mũno Harun Njoroge wa Maina. Ambunge arĩa manyitaga mbaru kĩoneki kĩa Azimio la Umoja kĩrĩa gĩtongoragio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ macerete kĩharo-inĩ gĩa Kasarani kũnyabara meharĩria ma mũcemanio ũrĩa ũgatabanio tarĩki 10. Atongoria maugĩte atĩ nĩ maiganĩire na ũrĩa mĩhang'o ĩno ĩraterebwo, na makongerera atĩ nĩ merĩgĩrĩire kĩhĩri kĩa ageni mũthenya ũcio ũrĩa Raila Odinga agakorwo akĩanĩrĩra mũrũgamo wake ũteti-inĩ wa mwaka ũkĩte. Mase Wadia wa mũrĩithia na marĩtwa mohoro na nĩ ũharĩirie riboti ĩno. Makinyabara kĩbaro gĩa Kasarani mebarĩrĩria-inĩ ma mũcemanio wa mũico wa Azimio la Umoja, ambunge na atongoria matiganĩte arĩa manyitaga mbaru mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩguo akabũranĩra gĩturwa gĩa president mwaka ũkĩte. Maugĩte maũndũ mothe marathiĩ ta ũrĩa marabangĩtwo, makĩrĩgĩrĩra makĩria ma andũ 60,000 nĩo magoka kuthikĩrĩria ndũmĩrĩri yake. Hii ni mkutano ambaye itakuja kuonyesha Wakenya mwelekeo kwenda mbele. Hii ni mkutano ambayo imepitia sehemu mingi ya nchi, sehemu 14, regions 14 ya nchi yetu. Wameongea na baba, wametoa malalamishi yao, wametoa maoni yao. This is the first time we are having a national discourse on election before somebody declares his candidature. Tuiguku nigetha kwira andu aitu a Jubilee na meyumirie kwa wingi muthenya ucio wa Friday, tondu andu aya ODM no moke guku na maihure aya metagwo ndagika imwe magoka makaihura moke tutikanage nafasi nigetha tukorwo tukinyitana na andu aria angi, na nigetha uhoro wa Azimio ino yambiririo na Raila iria ya kurehe andu hamwe Kenya ona ithuĩ tukorwo turi part. Kwana gũtirĩ tigiti ũrabatarania kũingĩra kĩbaro-inĩ gĩkĩ, atongoria morĩti mũingĩ ũkeyumĩria kwa wĩingĩ, amu Raila ndagakorwo akĩarĩria arũmĩrĩri a kĩama kĩna. Ũyũ ona ti mũcemanio wa ODM na Jubilee. Azimio ona nĩ nene gũkĩra ciama icio ciothe, koguo nĩ andũ othe a Kenya. Andũ othe a Kenya nĩo maroka mũcemanio ũyũ, ti ciama igĩrĩ atĩ Jubilee na ODM. Ciama ciothe gũtirĩ mũndũ gũkũ aje. Nairobi ĩkoragwo cosmopolitan city na ĩkoragwo na andũ a ciama ciothe, koguo andũ arĩa magoka gũkũ magoka andũ a ciama cio na arĩa marenda kũigua baba
arauga atia muthenya ucio wa Friday. Naomba tafadhali kila mmoja anapokuja ukuje ukiwa umewekea barakoa yako, the mask, kwa sababu kuna new variant ambayo imetokea. Tafadhali nahitaji kwamba hata kama hatuwezi jaa kwamba we control. Kibaro giki kiri no boti wa gukua andu 60 maikarite thi na atongoria ya mugite gukinyira riu ni manyitite ogeni atongoria kuma nja wa bururi makiria ma ambunge 200 magavana makiria ma 30 ni mugite ni magekinyia gatagati-ini ka andu angi aria matanyito gwikinyia. Tunataka uwanja, kina mama wajitokeze, tusikize baba, tusikie baba anasema nini. Sisi wa Kilifi na pwani nzima tunakuja hapa uwanjani. Kwa hivyo sisi tutakuja hapa Alhamisi, si Ijumaa. Kwa hivyo wajipange wa Nairobi. Ijumaa kina mama wote wa Kenya wataona ya kwamba the women of Kenya are safe in the hands of Baba. Gukinyira muthe wa aramithi mebarire muthe matanyito gukorwo marikite niguo kibaro giki kibeano kuri rubonge rwo gitiri ruria rugakorwo rugikirangira o nginya kurikirira kwa igongona riri. Thikũ igĩrĩ iria itigarĩte nĩguo mũcemanio wa Azimio la Umoja ũkorwo gĩkĩka kĩbaro-inĩ gĩkĩ gĩa Kasarani. Nĩ mwĩboko wa aingĩ atĩ mũthenya ũcio nĩrĩo mũtongoria wa ODM Raila Odinga agakorwo akĩanĩrĩra kĩoneki gĩake gĩa kũbũrana gĩturwa kĩa president mwaka wa 2022. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kĩbaro-inĩ gĩa Kasarani kaunti-inĩ ya Nairobi. Njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Nega muno Masi Wadia wa Mũrĩithi nĩ wa riboti yaku. Twamba twikire tugicokeria nĩ gukumenyithia cia ũhoro wa waki wa darasha iria iratobereire ngari kuria mwena wa NZU county ya Kitui. Twacokereria thutha kahinda gatarĩ kuraya. Turakurehera kumkum bag ya data pass.